Nĩ mbica ya gĩthima kĩrĩa andũ erĩ matete mĩoyo yao mwena wa Kapenguria gũkũ arĩ nĩ kaunti ya West Pokot. Kũringana na Helen Cheptum, mũkwa na ndoo ciagũire kũrĩ mũthũ wa Jumatatũ na gũcũngĩrĩria thĩna wa maĩ kũrĩa makoretwo magĩtaha maĩ kũrĩ ũrĩa mariganĩtie. Asubuhi kamba ya kisima ilikatika. Kamba kukatika nikafunga, si nikaenda maji kwa jirani. Leo nikaenda asubuhi kwa jirani nikakuta huyu John. Nikamwambia mambo, akaniambia poa. Nikaambia kisima yangu kamba ilianguka ndani, akaniambia niko nakuja kutolea. Nikaambia sina saa hii kitu, tutakuja kesho. Akaniambia hapana, mimi nitakutolea hata bure. Mundu wa kerĩ nake ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Rotich akuĩte akĩgeria kũruta mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ kũrĩa aretĩtie 5,000 nĩguo amũrute. Gwenda hii mtu itoke. Kijana moja serikali wakasema, kijana moja akajitolea akasema ni mimi. Badala wafunge hii kijana kamba mwili yote, akateremushwa na hiyo kamba yenye ule aliteremuka na naye. Sasa hiyo kamba sasa wakati aliteremuka naye na hiyo nini na hiyo kamba, kumbe ile oxygen iko huko ndani ikasima ule jamaa hivyo hivyo tu akaenda hivyo. Ndio wananchi wakaanza kupiga nduru, wakaanza hawa wakaanza kusungusha ile nini kamba tena ile yenye aliteremuka naye ikakuja bure. Sina ngine. Mimi nalaumu ofisa. Inakuwaje wanaweka ile watu mlevi aende atoe mlevi mwingine. Hapo tunalaumu ofisa, hiyo ni makosa kubwa sana. Juu huyu mwingine alikuwa mlevi. Mwenye alikuwa anaenda kutoa wengine, mwingine mwenye amenini ni mlevi. Tunalaumu ofisa, hakuna watu tunalaumu hapa, tunalaumu ofisa. Ni makosa, ni ukweli shati hii, lazima tuseme hapa mambo ya ukweli, lazima tuseme mambo ya ukweli. Wakufunge, hata kama wakufunge, huyu jamaa ofisa vizuri walikuwa wanajua hiyo jamaa ni mlevi. Onge ruhusi yeye aingie huko, ni makosa. Kuringana na ikari mugite ati giki ti giko kia mbere andu gukua kuona andu aingi ni makuite kumana na kugwa ithima-ini mwena uyu. Eri aya merikanite gukorwo mari ariu na mĩĩrĩ yao ĩrĩ maĩ-inĩ gũkinyĩria nginya rĩu nĩ ũndũ wa wagi wa ataaramu na rĩera kaunti-inĩ ĩno. Mitaa kuna watu tena walianguka kwa jirani yetu hapa chini kwa Mama Dan, watu wawili pia tena. Jaribu wamekuja wakaita mtu ya county kukuja kuingia oxygen, wanasema hakuna, wamechumana oxygen na Eldoret. Sasa tuko tu paka saa hii kuanzia hiyo saa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũriũki.